Akiaria hindi ya igongona ria kwihitithia Maminista erũ hamwe na andĩki a karu aria mamurirwo mweri wa Januari hindi ya mogarũrũku thiini wa thirikari na riria rigutongoragio ni munene wa aruti a wira a thirikari Joseph Kenyua, mutongoria wa bũrũri nĩarutĩire mũkana maabitha aya gũkorwo makĩingĩrania thiini wa ungumania. We all know the challenges that as a country we are going through, and I am going to expect nothing less than complete dedication to country and service and a complete commitment to integrity. Kenyatta nĩamereire unyitanĩri harĩ kũgacĩrithia motungata kũrĩa Kenya, kũrĩa augĩte Akenya marĩ na mwĩhoko mũnene kuona amwe ao matungataga ofici-inĩ cia mũingĩ. Evil of corruption is something that must come to an end, and I expect you to be my partners in that endeavor. I expect you to support me in fulfilling that duty that Kenyans expect of each and every one of us. Aria mehitithio ni hamwe na Minista Mutahi Kagwe na uria wari senator wa kaunti ya Nyeri, kuria athirwo kwambĩrĩria na kũiga mĩtaratara ya kũhũrana na kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa coronavirus, kuona nĩguo ũrathiĩ na mbere gũthĩnia thĩ ng'ima. You are an experienced officer, Mutahi, and this is not your first time to serve in government. You've served in so many other different portfolios, and I expect you to use your full skill and knowledge to help us achieve this particular objective, while at the same time dealing and confronting with emerging challenges such as the coronavirus and Kagwe oho ni athirwo gutigirira mubango wa kuhe Kenya ugima wa mwiri kuria Kenya othe rungu rwa itugĩ cia Kenya ni wakinyanira hatarĩ iremithia. Mwena-inĩ wake Minista mwerũ wa wonjoria Betty Maina ni athirwo kwambĩrĩria na kũmba kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa ĩkwaranĩria na thirikari ya bũrũri wa Amerika ciĩgiĩ kũgacĩrithia wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma merĩ. I, Betty Chemutai Maina, having been appointed a cabinet secretary of the government of Kenya. Andĩki a karu aria mehitithirwo ni hamwe na Ab Johnson Mwangi ministry-inĩ ya wonjoria, Dr. Julius Puma wa rũhonge rwa kothi cia mwoko rungu rwa ministry ya gĩthomo, Mary Wanjira wa ministry ya uruti wa wĩra wa mũingĩ, o hamwe na Solomon gĩtugĩ-inĩ kĩa ministry ya ũkui. Handũ-inĩ ha metha ya Mount Kenya TV, niĩ njĩtagwo Njenga wa kwendeka.